Mũcirithania wa igoti inene George Odunga oigĩte no mũhaka kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩre rĩtwa rĩa Wavinya Ndeti ngathĩti-inĩ ya thirikari harĩ marĩtwa ma arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte yetereire gũthikĩrĩrio na gũtuithanio gwa cira ũrĩa Ndeti acoketie igoti-inĩ. Of the by-election by the IEBC. Jaji Odunga oigĩte itua rĩa kweheria rĩtwa rĩa Wavinya Ndeti mbere ya cira ũcio ũtuĩtwo rĩgũkorwo rĩtakinyanĩire. Hau kabere mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati nĩagũteteire itua rĩa kamĩtĩ yake rĩa gũikia nja Wavinya Ndeti kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana wa Machakos, akiuga nĩ maronire wĩira atĩ Wavinya Ndeti ndathamĩte kĩama-inĩ gĩake gĩa TCU hĩndĩ ĩrĩa aheirwo tigiti wa kĩama kĩa Wiper kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Wavinya acoketie cira riko akĩenda itua rĩa IEBC rĩrũgamio, akiuga nĩ athamĩte CCU hĩndĩ ya kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Wiper. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.